I will use the shortest time possible. Oh, these are some. I'm happy for you. You always makes me proud. Muriado amagegania mono. Na niko mwera kiugo kimwe. Nyongo ya Ngai ndire hingo ekaga muteng'uri. Gutire hingo ekaga. Ona riria riothe hana to hinyirerekeire. Gutire hingo okaga. Jetekeria ijere daimono ate citigatũtoria onari. Na gutire ngome ke handa maisha-ini maku ikagirio kinye kuria Ngai endaga. Gutire kana ni weakness we nayo kana ni kwaga guthoma kana ni kindu we minus mama Ngai no agatuma ukinyanire kuria endaga. No mothe ndekiugo ndirenda gukwira thini wa maundu maria mothe andu mendaga na maria andu othe meriragiria ndekiugo kimwe mothe kana ndondo mwe mothe ngwenda wende ukira maundu macio mange mothe no misage guo na ndukanetikire kwaga undu ucio ever in your life. The source of your life, the driving power, the energy behind your functionality. Dada ebeso hare kiugo kia Ngai, the word of God. Kiugo tu. Nakaite muheka rugano. Jesu athie riria mbere wira. Oiro ne shaitani. Msori roho wa Ngai akimutwara wero-ini. Nake shaitani akimuoya akimuhaica kirima iguru. Akimwona riu ikondo mwana weke undu muhuthu. Otue mahiga maya migate. Turie. Tondu reke mwire andu a Ngai. Omothe ni ngwenda umenya ni kio bataire goko thi. Ni ngwenda umenya ndubatie maundu maingi. And I'm happy because the church is silent. Ni ngwenda umenya ndubataire maundu maingi goko thi. No ndubataire maundu manene goko thi. No ni ubataire kindu kimwe tu kina maundu maingi. Na kindu kimwe tu kina maundu manene. Tondu ni hari confusion ya guteng'erania na maundu manene na ndungimona tondu maumaga ku kana kwenda indo nyingi na ndungiciona tondu ciumaga ku na mtaka yote hukosa yote no wone kimwe tu kina maumangi mothe. Shaitani akira mwathani atiriri tua mahiga maya migate turie na ni ndu mwe gukwira Jesu ahotete thikũ 40 na muthenya wa 40 muthenya ucio niguo shaitani okire. Ngoma ndangi kugeria muthenya wa mbere wa kuhuta kana wa guthina. Ngoma ndangi kugeria menyamaro muthenya wa keri. Ngoma ndangi kugeria rira we menyamaro-ini thiko ya 10. Etagirira when you are completely grounded. Agakurehera idea ihanaine na solution ya thina waku. Solution ihanaine na solution ya thina waku. Thiko 40 Jesu muhotu. Ngoma ndangiokira ya 20 na uthikiriria haha ona ndangiokira ya 25 ni amenyaga mundu romenda kuaga narua no kuma thiko ya 35 dehydration ni ya take place. Mundu ni muhotu pio na ni oikire batarite ndagika ya tibia timotumia aticiana kire batarite ndagika yo no mugate na nikyo okana idea oya mugate tua mahiga maya megate naguo turie kaundu kau kari kega muno. By the way, ona ndire handu ni ndirona ngoma hititie ni ndire handu ndirona hau ngoma hititie ngoma every right tondu mundu muhotu ndangirirwo kindu kingi ndari kindu kingi for sure. Ni murona hau shaitani tena uru ndo muntu tubure maka shaitani muno nginya kundu atari na uru sare mu nituonaga shaitani tena uru nginya atari shaitani ni muthuri ucio ni handai na uru ona cia ridi tondu oka kurehe solution ya thi
aramwira atiriri mundu ni njui ni gukuona akua ni wa mbere ni ngoma ndirugaga ni ngoma ndire irio ni ngoma ndire nduka no ndi ndondo njui waku ati we akwa wi muru wa Ngai we no we no hoti wa guthondeka migate hau na uru siako sawa na kama ura uthondeke migate no nigetha urie no rona ni hihindira na ke Jesu kimucokeria thikiriria ti mugate wiki ungitoria mundu muoyo thika haha nyita haha ti mugate wiki ungitoria mundu muoyo no ni kiugo giothe kiumete kanua ka Ngai tanyita haha wega kiugo giothe kiumete kanua ka Ngai haha mutire mwanyita ni muiguaga ndeto cia mukahunjira na mukaina na mutire mwansink umuthi ndenda gutindika kiundu kiu gikuingire ati ti mugate ungitoria mundu muoyo ti cabaci ingitoria mundu muoyo ti nyama chome ingitoria mundu muoyo no ni kiugo giothe kiumete kanua ka Ngai ogwo no ndore itarite mugate aikora maicaine makwa ni kore kiugo kiumete kanua ka Ngai ona ndamwirire kiugo kiu kiugete atia provided kiumete kanua ona ndamwirire uria kirabatara gukorwo gikiuga gutiramakania kiugo kiu kiroiga atia kuramakania gikumete kanua kao ona ediene ya shaitani ya migate ni njega no kanua karia yumete ni kokoru hatari mahaitia mangi Jesu akire muhutu he needed food nothing ani idea ore yauma kanua kao hey omotho njokira kumwira atiriri no ugie na indo ciothe cia guku thi angikorwo kiugo gikuma kanua ka Ngai kiria gigwathereirie indo icio you are not what you are because of people ona andu angi thaa ici mahana ta aria aguruku kana mena depression na stress nego thikiriria ciugo cia tonua tungi ona kana idea ni njega coranagia yauma kanua am I preaching to somebody wenda kunyitwo ma stress no kue na ruwa dada yangu thikiriria o kanua kahingukire na gikoyo kiugite kanua ke matari leo mundu auga we mutharia uria ne Ngai woiga akoti Ngai ni sawa wero we muragani ukamoria ne Ngai akoti kanua kaure then that is irrelevant ene mo ikaudu kama ngumwira gatheti ethiraga value thaa 4 cia rucini mihango ya gatheti ambagia thaa 6 cia tuku nere ngari cia gatheti cenjagia guthiruka igitwaraga mana thaa 4 cia rucini gatheti is irrelevant ni ya guthi kioro kuhanyama kuheha mai guthogota thigara na iraiko it is irrelevant no Bible ena miaka na miaka eturaga haha todo ekuete kiria kiumete kanua na gatheti every day ni yukiraga in a different headline. Did you get me? Yukiraga rosine in a different headline. No Bible eturaga ere ira omothe na tene todo shane we Ngai ore retwa ria karenge ne ndoire auga ndagarurukaga angikiuga ni ekurathima Ngai angikiuga ni ukugia omothe tokira komwera oragia no raririe whether it's true or lies no ugire wero ne gomoka uga okay hai hicho tioro hamo hujoma wakomire toro ari orere ogwe toro tuthaburia turi arugeire gakimana tunyeni akigwa tugicuno tugikorogocokanio tuirio turi atigitie nginya kanyama ne ngoma iraria akehumburia mutwe akirora kiona ni ngoma cigarurukanitie indo nginya riko
arora nene ngoma kiuga so it is you devil. Okay, gicoki muri gitini. Ucio tiwe? Aiko no ngoma tu. Thina wanyu ne kugio ne ciugo citaumite kanua ka Ngai. Kira kiagire gugakuraria toro ni Ngai angiuga ni ugukua. Kira kiagire gukuraria ukirira no ti ndio kirira ni Ngai angiuga ni ugukua. Tondo surely you will have to die. Tondo ngimucuka kuri u. Tadu ciana ciakwa cingihorwo ni nyina ni mwiraga to ukagucuka kwenda. To ni moi nyina tiwe muico kwina another authority. Ni ngimahura gutwarwo ku. Ni ngimaguthukira gucuka ku. Riu ona ingikahura gatengere nyumba gathikere nyina ndakahura ri ona katangi kiugo ndu. Ekomwe wenda ukarare tu ndokea huyo mtu si huyo mtu asikukuta hapa. Ona thirti atathina ku dawo kore ha ningi tondu matirondo mange. Ndugu niguo Ngai ahana ungimucuka ku. Ucio niwe wagirire gwitigira uria ngiuga waku moru. Na nikio Hezekia ne muthamaki arorithio thio ruthingo-ini tondu ni aiguire ni ngukua na ndeto yo yauma kanua kao. Oguo no nginya ngue akimenya na ndikuhuguka tondu iru nake tondu ngoma ndandaga munegotiati ngoma eka kiundu na akora no Ngai ari o hau tondu ugire ne arakuraga munegotiati. Hani hara mundu akibuto wira eragwo andike marwa mena reasons as to why we still need you. No thikiriria haha andu amandikitwo mawira-ini meragwo show cause itomiria cingegiria tukubute. Na ho mundu andikaga maundu mawega make na input yake kambuni-ini iyo na kira kingegiria abutwo nake Ngai ahana uguo akora ni ugukua ni etagirira urugamie onawe to ni akoragwo rita mundu kaito ci nikio ndenda muthikagirira ciumite kanwa ka Ngai. Omotho ndirenda maundu maingi. Matthew chapter 8 verse number 8. Na munene ucio wa athigari igana akimucokeria akimwira atiri. Na munene ucio wa athigari igana akimwira atiri. Mwathani ndiagiriire ati utonye nyumba yakwa. No kiuge kiugo uga kiugo kimwe na ndungata yakwa ni kuhona. O uguo tu. Ngai akurathimire uikarathe pastor uthikirie kiugo. O ni mundu mwe Capernaum wari munene wa athigari igana rimwe. Na mundu ihokeirwo thigari igana rimwe koragwe meja mundu munene niwe uratha kikosi kia 100 soldiers. Mwana wake akiorara murimu wa gukua ciiga na kerere gure Jesu kou akihunjia agikora Mwathani hari ari akimura Mwathani oka honeria mwana wakwa ni murwaru murimu wa gukua ciiga na ni mwihire kwaja muri ndungata yakwa ni ndwaru murimu wa gukua ciiga na thaici turaria ni eheirwo muno. Ndorore haha nigetha mutige gutinda mukienda maundu mangi matari na bata. Kai mutangi ukahatu hujia buru Kenya juu ukatohujia mundu wa Wanjiku ndu elegite kuhujia kanitha uyu kundu hujitie hinde inene. Oyo ni munene wa athigari na kiona Mwathani na Mwathani atiriri mundungata yakwa ni ndwaru murimu wa gukua ciiga na ndagikeno ni mwihire. Ego mandiko marauga hau muhari wa mugwanja ndagikeno ni mwihire. No nyenda mundu mauga ni mwihire. No korotha icio nawe turaria we mwihire. Rigi marwa maroni message cia irumi cia boyfriend cia muthuri cia ciana mudakagira rimwe ngamwiraga maundu mothe tondu kirira ni wagathoni na ndikio guku muingiraga ni kwa andu agima ciana ikuria. Thaici he family ci haha ina thina muno na ndagikeno ejehire kwa muciari ukoretwo na thina muingi muno no ndagikeno ndira gwikwihu guciara gwaku mundu waumire nda yaku akionga nyondo ciaku arogamite mwana ora na uyu akohe msomo na ciugo citari na thithi na itari na thoni. Nanga kuu ti kwihirwo
ini to hende mone kwaya ihodira ririkana etagweta Kenya Njui yainaga maene maruru maene maruru gathaithi kwaya nya twagima tasokera nyabeki Maheshe gina maelaine Masiana gina noima Emaroro tokonywage Maemarorete nyumba makarora bara makarira maweraine makarora tetine makarora State House makarora Supreme President yakagadayo Fururi ogatindima andu aria oge makarigwa ni atia mawakiri makarigwa togweka atia majaji magatukanirwo hau niho heragwo ona thaa ici ni mwehere okarira president yugo kona tatare vio okarira maratu ashira okona tatata matare vio okarira mawakiri okona tamatare vio okarira ndo mohoro okona tamatare vio okarira church leaders okona nao tatotare vio hau niho mai makoragwo me maro hau niho mundu uyu munene wa athigari arera mwathani atiriri muru wa ndungata yakwa ni ndwaru murimu wa gukua ciiga na thaa ici ate thaa iriku hau niho Kenyeri thaa ici ne njihire taru turarigwo ni tuthi igoti-ini ririku na nire inene biu rirarikirie tungimacuka ku na uria urathitangwo ri ni uria munene biu Kenya igoti ria inene biu ni uria mutuira na uria uratuirwo ayahotwo ri ni uria munene riu angithie ku na mungithie ku inyui nditi mutugo ugu murahana tutuni tari to menjeri urarigwo kana uroke wira kana ndukaroke fegiti ke kwambira mbio na ko ina roni ndungiheo riu to mamba gweterera monera bururi Yohana economy ni yaikuruka thi ageni megokaga ni mamba gutiga guka to matiu kurereka atia aria oge bio mesiragia na oge makoro oge no aturuma ihiga hedio mwe hau gatagati kau ciana ikaroka kuhira cukuru hedio mwe confusion ine yo hau ni hokara go thaa ici ne mwihire no ni dena solution kore we kwa bunge kwa mawakiri kwa president atona kwena majaji angekoro ciugo iria njari itumite kanua ka Ngai they are irrelevant gomona geoda irieti na buffalo ateruga megate haha turi aikote kanua ka Ngai they are irrelevant and solution of every unfathomable situation solution ya mysteries mysterious occurrences haria you do sure the mundu atangihota gutaukwo kana ikundo iria tangikundura hau niho muthuri uyu ari amenya munene wa thigari ri ora cirage gakinya gukora mwathani athite thiritari cigana munene wa thigari mundu ucio SG no nginya kone ageretie Aga Khan Nairobi women India na rune kuama riu aramura na thaa ici ni mwihire nake mwathani busy riu thina hari ori ni uyu mundu rathira gukaira busy na mishamanio na thaa ici mwana ni mwihire mwathani akimwira atiriri hatire thina ndarikia nego hai taru thaa ici no njire mundu ndarikia nego ndirima gukuri na kore mataiganagira na kihunjio kia haha no nginya ndimahunjiria one on one wabici ona ingihunjia handikiwe ndari undu aigua no ari ukacokererwo giake special kora ni mahana uguo andu ndungigika no marera raini hamwe ni uguo matina iguo ndu na twathia gucokera o uguo ndahunji no icio ndicokera andu tacio ngika atia
na meha hana marera mwathani ramwira ndarikia ngoka ai muthuri akirora akiona ca giki gitie thira mundu arahunjia haha arikie aingira wabici ni murigicerie akore kwa mweni hau ndakinya hamwe ni ngirio ni security akiyuria atiriri ni mundu ndirenda mundu Jesu niwe ndirenda niwe ndirenda oke gwakwa nipate kuri nicerehe kuri niwe ndirenda nake aroka gwika atia kuhonia mundu wakwa aramuhonia na cindano oka kumutheca oka guthinja oka kumukundia dawa ogwo aroka gwika atia kuuga ndio kuuga arauga akigucia Jesu ringi akimura no ni ambite guthi ta komote agicoka akimura no excuse me another minute ikogu tia utindo giuka tigana na gwakwa muthuri uyu ri tia utindo gio for sure ona ndire na handu ngwendaga uke kwau kwanja kenda nigethone ati ni sinsi akira Jesu kuringana na repo yakwa ya wira ri nie ndiagiriire we otonye I'm not the kind of people ugithi kwao no nie kiria ngwendaga ni riri o haho rungiiri uga kiugo kimwe tu kiugo o kimwe tu na mawauga kiugo kiu ndungate yo yakwa ni kuhona ndoko muthi kwira Ngai auga kiugo maisha-ini manyu auga kiugo bururi-ini witu auga kiugo maisha-ini ma president Uhuru wa Kenyatta auga kiugo bunge-ini yitu auga kiugo maisha-ini maku auga kiugo family-ini yaku auga kiugo kanitha-ini uyu auga kiugo nyumba-ini ya Ngai auga kiugo ndungata-ini ciake auga kiugo biacara-ini yaku auga kiugo wira-ini waku na auga kiugo ri wira waku no ahona ndoko muthi kwira Ngai auga kiugo maisha-ini manyu auga kiugo bururi-ini witu auga kiugo maisha-ini ma president Uhuru wa Kenyatta auga kiugo bunge-ini yitu auga kiugo maisha-ini maku auga kiugo family-ini yaku auga kiugo kanitha-ini uyu auga kiugo nyumba-ini ya Ngai auga kiugo ndungata-ini ciake auga kiugo biacara-ini yaku auga kiugo wira-ini waku na auga kiugo ri wira waku no ahona ogwo tu ni kiugo giake kimwe githukagia ciugo magana meri cia madagitari haya madagitari mandikite kinya page 5 na ngimetagwo radio the aya mathomaga mbica radiologist acha ni mathomaga mbica yauma na hau thĩ nĩ mandĩkaga ũrĩa mbica yau na makandĩka nginya ciugo gĩtongĩtaũra ũkauga RTS left MMC 12/8 makandĩka na tũnamba tũngĩ tũnini CM RTG yani we wathoma ũgakora nĩ kĩũndũ obnoxious ubwididi ini babadizing kama unataka ukakomedia ni kama heka brother ke hokaragia language yo ga comedian nigetagwo Mr. O na uga gohoro maundu macio ona ndi ndiu ni kuga atia no ciugo icio ni cio madagitari mandika wauma na mbica yo kwa ndagitari ungiciria withomere ungigikua hey ugikoraga nginya kadi nyanjike Mesopotamia in Mesopotamia kadini yaku Mesopotamia na nä ndokororagwo akandĩka hau the Mesopotamia radiological in the Aga Khan Mahindra Fugiosis of gynecologization baba yao ugone kugate murimu ria wina guo ne papa wa merimu iri ngi othe wakirogo karigo ai what is this karigo kwedirakwa I have a message for you gutikomakania kandi yandikitwo terminology iriku yandikitwo ciugo magana maigana no we angiaria kiugo kimwe tu no gikanja mandiko mau mangi
marwa marwa ni auctioneer anetwa nyumba yaku akandika page ngima ina quotation cia watho. We hereby do refer Article 102 as read with 103A of the Constitution and the Penal Code upon the imports and content in our perusal. Watho mokera Ngai ne dataho. Wanaciona marwa mau makinyare ndirakwirire sande atiriri ikagata Hezekia andikirwa marwa na akirwo rucio mukaria mai manyu na munyu mathugumo manyu na ni jeshi ya bururi ungi ni muthamaki wa bururi ungi wa mwandikira riria arorire marwa mau onake akioya marwa mau agitonya hekaru akiara marwa mau mbere ya Ngai akimura onawe kagotira marwa gathoma marwa na dasha Uraika wa Ngai akiharuruka agitumwo kwa Hezekia akamurathio mwere atiriri andu acio mandikiri oguo-ri nio makaria mai mao na manyue mathugumo mao o acio mandikire marwa mau. I want to declare tho ya bururi uyu-ri maria yeciragia-ri nio igakorwo nimo tho ya mioyo ya bururi uyu mau ibangaga-ri nio igakorwo nimo. Ona makanyitana mandeke ona mandeke veji ngiri magana mana. Ngai ni athomaga marwa mau na thoma thigari ciokiririo tuko. Ngai imagine na gutire muthigari wa Hezekia waruire oru anyu ni koraga guthoma Bible mukorera magatheti-ini jeshi cia Hezekia itiaruire muraika okiririo tuko agikora andu aria mebangite kurwa nake. Ta imagine ciarengagwo kiongo ni araika o muthigari tara na indo ciake kiongo magiukira rucine makorire kambe ngima gutire muthigari wi mutwe na gutino no marengire. That's how God can do for us. Tondu athoma marwa ni acokagia mundu othe wina kandi ya thibitari haha yandikitwo maundu ataramenya oka nayo Sunday kana Saturday kana rucio oka kigongona-ini mirango ni mihingure meigirira ha wira Ngai thoma akora rero ndongegia ciana wira Ngai thoma na warekia guthoma uge kiugo kiu ani abatara oke gwakwa gutati oru wanyu ni orimu gutindokira Ngai oka kamae ari ikorokane na kuu Ngai agatonya ri Soweto Ngai agakinya ri buruburu ni jamu ya Sonko Road Ngai mwiki agatonya ri he jamu haha St Francis agakinya ri mwiki agatonya kurira kisama kari ngari murimo uria ureta Ngai kerigiti akabatana na kuni kuhingicwo ni nduthi ureta Ngai bima road na niguo he hara huma ina haha ni atiga gutinda agioka inyuri nyumuhitagira kumwita riu tiga na ina goka gwake mwera uga kiugo kemwetu aria kiugo giakwa na wona wariare ngoro yakwa ni ahona mucio wakwa ni wahona bururi witu ni wahona. Ona kono age kuga maundu maingi uga ni ndakuiguira tha mehia maria tukite bururi uyu maratuma Ngai atutiganirie muno maratuma Ngai atuhugukire toteri witu ni unyuite thakame nyingi muno cia ndo innocent ciana ta icio igicinirwo cukuru tondu rikimia kioma ndikwenda kwaria ndikwenda kuga I'm not a police officer, I'm not an investigator no gutire mwaki ungi yakia kone we yakio na guku kungire gwakanu na kone gwo we yakagio ngire yakitie merutha to marakire rutha mwari mugima ni ngire yakitie uyu wetera Russia na report wa kanere we na ngoma ethutha waguo na terio nyuaga thakame ya tuiru tutato innocent terio nyuaga thakame ya tumia innocent mari petwa makeinuka terio nyuaga thakame ya teti innocent ndo opinion ciao terio nyuaga thakame ya ndo innocent ndo wa biashara Ngai ni ahugukagira andu makanyamara kiasi no ngiro Ngai tu na mundu bagia na gwitikira hera gwa tiriri he muini ndi rebo wega na nduti haria njiguaga hakirwo ati na woka kuri Ngai na witikire uri mugonyo
Tũmĩtaga ũguo nĩ wambe ũke ũcoka ũke we na woka kũrĩ Ngai na wĩtĩkĩre ũrĩ mũgonyoku Ngai nĩ mũrũngano ate baboka uramuita marigiti hedo uramuita marigiti ko mundu uramuita lemuru baboka o hau ko mundu rakaya na Ivasha stage o kare ungai hedo hari ungiurakaya engongu o kangai hedo wabo amuraya na kera muite ekirinya garodi baba haroroka wangari nake ekendia irato o kairato ine ngai hedo nake o hari arathoma o kagithomo ine baba urokira ke hari endagia ruse hari endagia irato okakeganda inegeke ke irato endio wa mucere okamucere ini oyo arereki ari oke ndohana ta muthuri oyo wohiga ni arorire akiona mundu oyo we bise muno na tondu nie tiwe ndirabatara ni auge kiugo auge tu mwana wakwa hone ni auge kiugo biacara ciakwa ihone ni auge kiugo nda yakwa ihone Neuge kiugo hero ciaro neuge kiugo arathime moko makwa neuge kiugo moko makwa manjie guciarithania neuge kiugo ngwamuke haria ndahatire neuge kiugo ndeturira na thayo neuge kiugo ciana ciakwa ihegitio neuge kiugo mucie wakwa rogame neuge kiugo guciara gwaku gukuteithie neuge kiugo kimwe tu kumanira muthe tiga gutengenania na indo ingi tengenania na kiugo Todo ugete atirire thiini wa Thaburi 1:8 ati ni ekirire kiugo giake gukira ritwa riake oh my god ati ni ekirire come on kiugo giake above all his names someone lead for me during your free time Psalms 138 just take a note the other at your time Atene ekreire pana Can somebody shout yes? Amoto munauge ne hagera mundo kuga Odio thamo 1:8 verse 2 ni ekreire na wetekie muthuri haha na athuri muthuri wina ciana ciake na imwita baba ni muthuri keje mwire petiko akoro ciana ciaku ni ikuwi he kindu kimwe ciagirire kumenya ati baba augani oi na ndukanerire mwana kindu tangimuhe ya ukua wana na akamenya baba akoragwe fake anaongea tu mingi na hafanyi ungikera mwana ni ngakuhe kina give it to her or him Nao ni maturaga maugite baba uri oiga negwekaga ni tore baba we matuine muthuri etiro ni Ayubu githuri kiuga githuri kiu guoko gwakio ni kuri hinya listen to me people I korwo niwe waugire na kanua gake ati ni ekireire kiugo gukira ritwa gitiga gutindo kimwiroke ni atotomire kireire nginya nake Can I show you how he does it haha mararia na muthuri uyu ri muthuri uyu ni amakire Jesu ni amakire igura muthuri uyu auga amurira ni uguo kimura haya Jesu atanarikia kwaria akimuchallenge na submissions akira Jesu atiriri ni ndemo na wathigari igana na ndemo nene wakwa ujathaga no na ndi thigari jathaga no ria ndera thie njokeria yi no ria ndera uka ikatutake hujana inywe giki ni githuri uguo githuri kira hunjiria Jesu riu kira mwira ni thigari iria jathaga uria ndera thie uria ndera uka nani mwathi wakwa ngejera thie na ngejera uka ona werewe no hoti ucio uri haha ndurani ndiguka ugakiuga mwathani akiuga mwana ndungata yaku ni yahona jambeno ekiinuka maandiko marauga agikinya muci aheirwo ripoti ate mwana ahonire otha
iyo ndi haha ko declare umuthi koi maundu maracokio otha iyo ndirauga otha na ngoma ndageciria ati turarikia mwaka twina stress maundu ma bururi o maracoka stable otha iyo na Christmas turaria tu stress na aria mabangite twike ithurano nginya January na wairi tukorwo tugicokera ithu tutietagwo njoki ohoro ucio turarikia naguo ndirauga otha ona hatire handu Jesu monanire na boy iyo ringi na Jesu ndatigirwo gwikora gwikaga tondu kou atumire kiugo we agitigwo nie ndirenda Ngai akorwo agika maundu maria ekaga no maica-ini makwa ikie kiugo tondu anginjira uri mwerathimwo ni ndarathimwo angi tura uiguagirwo tha ingitura ndi successful anginjira ni we mwitikiriku ingitura ndi mwitikiriku tamenya kiugo kimwe tu just one word ino na Ngai ui hemu ino inete atiriri ngogoithia kihateri-ini thĩinĩ wa rũmbũ rũu he kĩbungo kĩinagwo akauga atĩ Jesu athekia gega ikatoina hau rĩngĩ Jesu agĩthekia hanini kĩano gĩgathira tigo gũthekia atĩ tigo gũthekia hau nĩ gũgwĩka ũguo augo tamenya ndĩrabatara kwegeke Jesu tu arorete na gũkũ ehũgũre mũcemanie maitho gwĩke ũhoro waku ta imagine ndĩrabatara te kwegeke atĩ mũtheke nginya ũrĩrage nĩ ũguo just a smile Jesu agĩthekia andũ arĩa mena marũni mamateng'eretie haha Jesu agĩthekia hanini kĩano gĩgathira arĩa mena thĩna wa kũrera na gũthomithia ciana Jesu agĩthekia hanini kĩano gĩgathira arĩa magereire ruo rwa relationship na family ikirie kũgwa na family itarĩ na wendo Jesu agĩthekia hanini kĩano gĩgathira na rĩu angĩkorwo gũgũthekia hanini tu smile tu kabambe ũguo kĩhane kĩrathira rĩ yangi smile na arie a smile na kũrĩa hoi kana smile na kũrĩa receive kana smile ũguo ũgũkũrĩragia akũrorete akwĩre nĩ ndaigua ũguo tu nĩ ndanyita akorwo nĩ na ritho rĩa thoguo mũthenya ũmwe tu karoko kamwe ta mũthuri wa gatheri kehagethi somebody shout amen